Ukuna mahali inaitwa Kiteta. Okay, sawa. Na tuena kaire tugegwitwo ano wahu ng'ang'a. Kaire tukakagaciaritwo ni mundu gwitwo Dominic Ng'ang'a Kaneki na mundu gwitwo Penina Betty Kiteta. Penina Betty Kiteta riria ahuruka aya riu ni macokire magicokio na moranirwo na baba wao. Riu kaire tukakaria na baba wao uria umite kuria Mungaria. Etiguo? Riu wina miaka igana we? 26. Riu ni wahikire? Unafanyanga nini? Wana for now nilisomea fashion lakini sasa nafulia tu watu because of kazi hakuna. Kazi tufanye yenye inapatikana. Mungu atubariki baadaye, si ndio? Haya sasa no ikwalia Gikuyu. Asha. Ndio ikwalia Gikuyu. Niliachwa nikuwa mdogo sasa. Uliachwa kuwa mdogo Haya sasa nataka ufanye hivi tuongee na mzae. Warie na ndenda kunyita ugeni aya eroreri a Kameme TV muthingi wa rurire haria hothe muri twacokereria ringi Ngai amurathime kuria guothe muri Ngai witu ni aromwika wega na murathime na mwaramirie mihaka ene tabarira ya Njanjo kimemerekerio ni Dr. Man Nyari guku DSM Place Kijabe Street riu ri ithuĩ nĩ twambĩrĩria rĩu ikereka ritũ rĩa kerĩ na tuthiĩte ro wega na tũra mũirĩtu ũgwĩtwo Anne Wahu Ng'ang'a waciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dominic Ng'ang'a Kaneki kuma kũrĩa Mũngaria nĩwe tũretha baba wa kairĩtu gaka anjĩrire arenda kĩrathimo gĩa baba wao. But in the meantime nyambe ngũririkania atĩ gũkũ kwa Njanjo kwĩna mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 565630 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wekira igana rimwe paybill number ni 565630 account name demo wa K tuthie mwena uria Wahu nataka uongeleshe your dad unamwetha niki namtafuta sababu natamani kuwa na mzazi sikulelewa na wazazi wote and venye tulitenganishwa mama alikufa ukiwa bado mdogo sana 3 years Sasa tu unataka tu kupata ile love ya dad alafu nijue hata kwenye nimetoka yes na ujue hii jina yako Wahu ni gani ni gani nimetoka wapi na wewe mundu mugima wa ndurabatara kulerwo sasa we si ndio si sasa wewe unajifanyanga kazi yako mimi hujifanyia kazi no ngora kulerwo all right sawa mundu ogwithwo Dominic Ng'ang'a Kaneki ndere gwera twanirie nawe na family iyo mwana we arenda kumenya kihumo kiao tondu agitagwo Wahu no akaigwa mamu wao ari kuma kuria ikamba-ini tuwega akimenya roots yake aya mundu gwitwo Anne ebongelesha dad penye huko muite majina Dominic Ng'ang'a Kaneki. Huyu ni mtoto wako Anne Wahu, natamani kukuona, kukujua, nijue penye nilitoka. Na nataka baraka zako pia. Alright. Oshene Anne Wahu Ng'ang'a. Tondu thire na mbica ya baba ori tuguikara ro uguo na nijue nimekuoneka. Sasa Anne otulie tu hivyo. Tutawapata. Si ndio? Haya wewe urudi kule base uendelee na kazi. Sawa. Ngidetiguo. Sasa umeniambia ujaolea kazi ndio? Utulie tu hivyo vijana siku hizi wamedhoka. Madhokite muno maro mwaki wa buru. Uhorere ro uguo waambia Mungu akupatie sasa ule tu yani permanent, ndio? Usikue mkopa, ndio? Haya, gitoero. Eke mwale wa ithe witwa ime. Kwa hivyo wewe utangojea sasa mawasiliano kutoka kwetu. Sawa. Haya. Eno ni tabarira ya Njanjo, muiritu ucio aretha baba wao mundu ugwitwo Dominic Ng'ang'a Kaneki kuma kuria kundu gugwitwo Mungaria na nijue ni tukuona nao. Mundu ugwitwo Dr. Kivisho uroiga very good morning long time. Ni matuwerega ine tenene. Tuwerega ine tene. Professor Wakili Paul Kivisho PhD. We QBE HSC IT AGIP. Taito isi siya damusoni siya modu umwe. Kia jokere rigi. Professor Wakili Paul Kivisho PhD QBE HSC IT na neo AGIP neo ya AGIP tajireno ya QBE wakili tanyandikira ujire ramini atia na joke geithie wakili uginake wakili wito wa Njanjo egwitwo Wakahu wakili Wakahu asante sana ni ndo akorwo mutambo-ini. All right, jetereire jeshi ewe irehwo niguo tuthie na mbere, but in the meantime nyambe gutume imwe kwa imwe
thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca na thome arĩa mena bonuses ciao na bonuses cianyu by the way thaa ici rĩu irathoma ngiri 70,000 no ririkane grand draw nĩ 400,000 Kenya shillings nĩ wega ngũririkanie atĩ bonus rĩu nĩ aroga nĩ ciringi ngiri 70 na rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo grand draw nĩ 400,000 Kenya shillings mũndũ ũgwĩtwo Gladwell Mwangi congratulations mũndũ ũgwĩtwo Betty Wangui congratulations Christine Wangare congratulations mũndũ ũgwĩtwo Lilian Magere congratulations ngiri 70 mũndũ ũgwĩtwo Janet Kagia congratulations mũndũ ũgwĩtwo Ambrose Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo Rufus Wahome o mũndũ ngiri 70 icio nĩ arĩa mena bonuses ciao ndenda woyange thimũ na ihenya tondũ thigũkũ andũ mendaga gũikara mena mbia wĩkĩre thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo ĩtagwo 565630 account name Demo K amount wĩkĩre igana rĩmwe 565630 account name Demo K aya tũthiĩte oro wega chano nĩ ndĩrona we wĩchonjo na ũririkane atĩ he kĩndũ gwethaga haha ũguo andũ marĩaga theri na ihenya all right ndaigua mũndũ gwĩtwo mheshimiwa no ngari akĩaria nakũu Rwĩmbo nĩ ũrwaro igũrũ toka theri hingũrĩra no ngari tũrehere andũ acio mũndũ gwĩtwo Reverend Ndung'u onawe nĩ njũĩ nĩ ũgekinyia igongona rĩu nĩ ũndũ wa gatheri but in the meantime ngũririkania atĩ Kameme FM na Kameme TV rĩu nĩ tũnyitanĩire na ũmwe witũ Mercy no ngari mũthenya wa Sunday rũciũ kũrĩa tũkĩrũgũria foundation yake Mercy no ngari foundation igongona rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Baraka Smiles Maina K Bush kũrĩa marũrũ-inĩ na Q Mist Water Roost House Hotel Nibs College Ufanisi Beauty College High View Driving School Nakuru Dama Mobile Spares Saima Village Villa Homes and Properties kĩgoco gĩgatongorio nĩ ya mũndũ gwĩtwo Betty Bayo mũndũ gwĩtwo Philip Kimani mĩrĩ wa Gashi Sir James mũndũ gwĩtwo Sibisa Betty Bayo Ben Githae Jordan ni gakorwo aini magakorwo marĩ aingĩ mũno ningĩ nĩ gũgakorwo ningĩ na atongoria magakorwo taya Honorable Kavogo mũndũ gwĩtwo Moses Kuria Waitito baba yao Koibori Mheshimiwa Koibori MCAs magakorwo marĩ aingĩ Mheshimiwa King'ara nĩ agakorwo ekuo agatũnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mucomba Mheshimiwa onake nĩ agakorwo ekuo aheshimiwa magakorwo marĩ aingĩ mũno oho ningĩ ũcoke ũririkane atĩ aini nĩ gũgakorwo na angĩ ta Samido Waithaka wa Jeni mzima kũratuĩka nĩ ũndũ ona ndo akĩgĩra maguta nĩ tondũ wa gũcihaka magakorwo harĩa gate-inĩ we wenda gũtahio gatahia Joyce wa mama agakorwo ekuo MC Muvea agagĩkorwo kuo Kĩhenjo nani Gĩtoero nake nĩ agakorwo MC kũndũ kũrĩa igongona rĩgakorwo rĩ rĩega koguo nĩ ndamũnyita ũgeni rũciũ kuma thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Roiro stadium na gũgakorwo kũhana ũũ Gaida tũtigire thank you so much na rĩu noho ningĩ ndĩrenda ũgarũrĩre gĩtheri na ngando ndĩrenda ũigĩre thĩinĩ wa paybill number 565630 account name ũgũnyandĩkĩre Demo K amount wĩkĩra igana rĩmwe just imagine Kenya shillings 400,000 we nĩwe igũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku na rĩu thaa ici Safaricom nĩ marandandũrire rĩu thimũ yaku no ĩingĩre ciringi 500 ũrute ciringi 1 thimũ rĩu nĩ iraingĩra mbeca icio rĩu he mũndũ ũgwĩkĩrĩrwo ekũigua wega takĩ ndĩra woe thimũ yaku ĩingĩre thĩinĩ wa 565630 account name Demo K all right mũndũ gwĩtwo Pastor Mũreithi wa the Ark Church kũrĩa Umoja 3 aranjĩra chonjo mena mũndũ gwĩtwo Muzizi wa Waru nĩ nderwo rĩu nĩ mũthuri mũrata wakwa wakiri aranjĩra atĩ nĩ mũndũ wa njĩra QBE nĩ qualified by experience rĩu nĩ wanjĩra ciugo icio cia mũthemba ũcio anyway thank you so very much aya rĩu twĩna aciari mũciari wĩ haha na ndĩra tũthiĩ rũgano-inĩ rwake maitũ wĩ mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku kwega biũ rwĩmbo nĩ ũraririkana rũrũ wa gatheri
ate twatindagira muthenya gugatuka tukaria gatheri tugakoma na Ngai ndatutigire ate ni ithue umuthi uyu niguo wiguaga ate irio riu ona uciroraga ukarigwo riu kuria ki na dio niki thina ni roho muru ni tondu hindi mundu ena thina ari atanguru ndahunaga aya matingĩnyita mũno aya ndio ici nĩ digital kirashika twarĩana ndemera twarĩana bahati ta ngui kubahatisha ngui ndikoragwo ebangĩirwo ĩno ĩtagwo mĩgine tiga ici ndĩronire igĩtwo chiwawa nginya irathambio no Ngai ndatũtigire na rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha rĩu rĩ ũkĩrĩ mwega ndĩ mwega mũno marĩtwa maku rĩu nĩguo twambĩrĩrie wĩra ngakĩona marĩtwa maku mothe tũthiĩ nenda ũgwetere marĩtwa maku mam gĩtagwo Mary Njeri wa Moi Mary Njeri wa Moi kuma kũ kuma Mathare kuma Mathare Mathare kwĩ mĩena mĩingĩ nĩ Mathare mwena ũrĩkũ Mathare handũ hetagwo BH na gwacibu namba 10 kũu ũguo guothe wahĩtũka mũrango kubwa hau kĩenda wahĩtũka Centresa aya rĩtwa rĩrĩ Moi nĩ baba itũ Moi ũrĩa tũĩ kana kũrathiĩ atĩa nĩ wega andũ mamenye ũguo gwathire alright rĩu rĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Mary Njeri Moi wĩ haha na kuma kũrĩa Mathare na okĩte haha nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe na ndarĩ wiki mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega ndĩ mwega ũhoro waku we wĩtagwo Joyce Wambui Mwangi Wambui Mwangi rĩu mũtumia ũyũ rĩ no harĩwe nĩ mami wanyu ũkĩte kũmũrehe kũmũnyitĩrĩra na akĩrĩ wega na ndĩmwĩre mwĩ smart mũno mwĩthambĩte mũno nĩ wega ũgaikara wĩ smart ũka-intimidate ndo ciaku na hamwe na Zaitani nĩguo mũndũ ndawa ũgaikara wĩ sawa na hĩndĩ ĩmwe ũgathiĩ ũkaingĩra ngari ũgathiĩ airport mũno ũkahũrĩrwo thimũ mbica harĩa ha departure international ũgacoka mĩikia Facebook-inĩ ũgacoka mũciĩ mama kari ndakũre mũthenya ũcio ma thimũ ikarĩra kũrĩra tiga thimũ ndoiga thũ ciaku reke ngĩkwĩre alsas cumbĩ cukari ũkambata rĩu makambĩria kũhũrĩra arogi thimũ na magathĩna tondũ no mekũrĩo mbia nĩ arogi rĩu rĩ nĩ wega gũikara wĩna ndũkahane ũrĩa maũndũ mahana nĩguo rĩu tũkĩrĩ ha nũ ũrĩte nĩ mwana wakwa etagwo Paulo Gathũkia Gathũkia na waku akaigana wa kerĩ nĩ warũmĩrĩire second born Gathũkia orire 206 nĩkĩ gwathire na mbere rwarĩ rũgano tondũ nĩ rũgano rũraihu na nĩ ndarũiguire ndĩra tũke rĩu o haha hekũgĩa na ngucanio na gũtuĩke Gathũkia ndaroneka hau nĩho ngwenda hau ngucanio yarĩ harĩ mũtumia marĩ ndũgũ na baba wao na rĩu rĩrĩa mokire mburoti ĩrĩa twarĩtwo niĩ ndaikaraga first floor na second floor rĩ mwana ũcio nĩ arakarire mũno tondũ nĩ andũ agima na he ciũria mũririe ciũria itagĩrĩirwo nĩ kũrio mũndũ mũgima na mwanake akĩrakara akĩmũhũra rĩu rĩrĩa mũtumia ũyũ akĩhũra mũtumia ũcio mũtumia ũyũ akĩũria Gathũkia akĩmũria akĩmwĩta akĩmwĩra arenda amwĩre sorry nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahapenire mwanake akĩmũria rĩu rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra sorry kana nĩ mami witũ niĩ ndĩrokĩra ha na rĩu ũcio twakĩrĩ mũthuri wakwa nĩ mũthuri wa mami rĩu mwanake nĩ arakarire mũno akĩmũria atĩrĩrĩ koguo ũrĩa mwagĩire mami witũ gĩtĩo na ithuĩ na tũrĩ andũ agima nĩguo mũrenda gũtwagĩra gĩtĩo hau nĩho hatũmire amũhũre ũkwĩragwo mũndũ rĩu ũgũciara kĩhĩrĩ rĩu nĩ waciara mũthuri ũngĩ na ciana cia tũhĩĩ kaingĩ nĩ indifendaga mami wao mũno nĩguo na tũirĩtu na tuo kaingĩ nĩ tũdifendaga baba wao it is fair na tũtirũ tũngĩcenjia rĩu koguo Gathũkia akĩhũra madamu ĩno madamu ĩno ũgũcoka react atĩa rĩu madamu ũcio rĩrĩa amũhũrire rĩ nĩ acokire niĩ nĩ ndamũkorereire nĩ ndagĩrirwo nĩ andũ akĩmũhũra ngĩkora akĩmwĩra ndũkahũra ũngĩ
na madam ucio ni acokire riu riria ahurirwo madam uyu etagwo atia etagwo Liska Muikamba riu ringi ndiririkanaga akira gathukia ndukahura ungi na kumagia na hau riu amuhura to umuthi orire muthenya uyu ungi gathukia orire muthenya uyu ungi na akiura na nginya umuthi uyu he kundu gathukia anaiguikana mundu gwitwo kamso ni gwenda oni capture this information neke kiugi sawa all right gathukia tu onaini ri hare muiritu ndaikaraga nake waikaraga gwakwa na mari ndugu na mundu wetagwo Waipa ni athire kundu gwetagwo Naikuru athi Naikuru ri o shuguri ciake ri akigwa mundu ramwita Waipa akiuria guku Naikuru nungi njetaritwa ria muta wa Nairobi akihugura na agitika agiuka akimuria ko urejifanya ni kindu ramenya nake riu ate mwanake ni ari mutungu muno na ari mutheru muno ati akimwira we unikumbuki mimi ni Gathukia wa mama Joyce ni njetago mama Joyce na kimwira inda kuririkana niki ureka guku ni shuguri tu no riria marangirie akimwitia namba ya thimu mwana ucio athire tabai aria matoe ni bijo tire yari 504 niguo icio nicio tuwai ngari iria cia tene ciathiaga riu aya moe Subaru ni wetengeraga riu ri Naikuru handu hetagwo Sakayo Nakuru Sakayo alright ni kwenda mbica yo gitowero nicia ni gucoka ni ukumikia kuria niguo tuharurukie mbica ya mundu gwitwo Paul Gathukia no mwana wareretwo tari angi na gathomithio na no mwana wendetwo ni aciari ake na akiagenda o aciari ake na hindi yo ni kwakihanikire kaundu ka muthemba to cio na agikirakara tondu marakara ni mutino na aikihura mutumio no mutumio heciugo agwetire akiuga ndakahura ungi no nyende agikorwo mutumio uyu ni njui ndeto icio ni gutukinya ni ikumukinyira mundu gwitwo Liska agikorwo ni uratuigua riu wi muciari onawe umenyage oro uguo na kwiragwo ati uria utangenda gwikwo na ndukaneke mundu ungi niguo koguo tondu wi muciari no nyende agikorwo he undu uwi ihuru rigie ndeto eno no nyende we yumirie twaranirie tone gwenda twaranirie gutiri undu utakiaranagirio all right nake Ngai matuini tondu ni haria Gathukia ri atuteithie tumenye kuria Gathukia gaitu kari na ni njui andu akuria Nakuru pipeline kuria Nakuru Zakayo ni muranjigua na mundu wi kuria Zakayo no anyandikire mundu gwitwo George Kagima tanyandikira unjire Zakayo ni mwena uriku kana mundu ugwitwo muge wa People Daily all right na in the meantime nyabe ngodirikania ati thiini wa kiondo kia besha kwina ciringi ngiri nginege 400,000 Kenya shillings neki tondu ni thiguku na uigire thiini wa paybill number ni 565630 uguigira thiini wa paybill number 565630 account name kunyandikira demo wake 565630 leu haha leu ne haria leu heragwo ihinda ria kahindi meruka ndirenda we ukorwo wina ciringi ngiri magana mana 400,000 Kenya shillings oho kwina bonus cia 70,000 Kenya shillings ndenda uthigo kwina ndugaikare we konotete ndenda we ugakorwo wina mbeca igira thiini wa paybill number 565630 account name demo wake tuthi kwi nyina wa Gathukia mundu gwitwo Chano nyina wa Gathukia yo ndenda weke uguo we wareria Gathukia na horo ni njui ni muhoeire ona ithio no tuhoeire mugamba uyu Ngai no awikire mururumo amen kuria guothe na Ngai na wikira mururumo kuria guothe mwana waku ari Ngai amuruturure amurehe Gathukia nawe haria hothe uri o uria wothe uhana ndukamake coka na muicie na ikohe mundu wi Gathukia nyandikira thiini wa Facebook yakwa Man Nyari original tucokie mwaro na mucie all right ngitwara ngwiciria mbica ni wabanga all right thank you mbica ikiharuruka ni ngwenda sister ya Gathukia ndenda wire Gathukia na njira eno mwire Gathukia witu nine nie your sister Joyce Wambui okay ndamwira nine nie your sister ene nie your sister Joyce Wambui ndetiguo umena na twi guku kwa Njanjo twina mami hari uri mwana witu twire ni tugukugira ndamwire uguo Gathukia witu nini ni sister yaku Joyce tuguku kwa Njanjo na mami tukite guku wetha nigetha ucoke muci tu hari uri ungikorwo hari uri twirire niguo tuhote guka gukugira
getha tukorwo na gikeno na mami ona ithu turi othe tugie na thayu no ni tukwendete muno. Alright, nyina gathukia tarĩria mwana waku na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩkĩra mũrurumo ciugo icio. Paulo gathukia niĩ nĩ mamu wanyu na ndĩ gũkũ kwa Njanjo kwa Man Nyari, tukire gũgwetha nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twĩ naguo, na nĩ ndĩretĩkia atĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga mĩaka 200 nĩ ta mũthenya ũmwe. Tũkĩte haha nĩ gũkorwo twĩna wĩtĩkio atĩ harĩ ũrĩ Ngai nĩ egũkuona na nĩ ũgũcoka. Nĩ ndĩrakũhoya mũno nĩ wĩndirĩ kana kangĩ ga kahĩĩ ũkagathukia wakwa nĩgetha tũikare hamwe na airĩtu anyu. Ciana cianyu nĩ cikũmicaga, tarĩu ona ciana nĩ ciũragia anko no, twageria kũmera gathukie matiũĩ no. Ũkatuo nĩ airĩtu anyu nĩ manenehire na makĩhika na makĩgĩa ciana na mũciĩ ũkĩararama. Ũkatu nĩgetha ũnyitĩrĩre mũciĩ. Nĩ ndakwendete na nĩ twarĩ ndũgũ na nĩ mwarĩ ndũgũ nginya na mwarĩ wa nyũkwa. Kuma gũkũrera tũtirĩ twahĩtania nawe. Ndagũthaitha harĩa hothe ũrĩ kana mũndũ wothe ũngĩona gathukia ahũrĩre Man Nyari na nĩgetha tũtuĩke a gũcokanĩrĩra mũciĩ ũyũ ũrũgame kagondu kau gacoke mũciĩ. Thank you. Ndĩrenda ũrore harĩa thutha ũnjĩre kana ũrĩa nĩwe gathukia waku. Nĩwe ũcio. Rĩu mbica ũramĩona thĩinĩ wa Kameme TV na thĩinĩ wa nenda citũ ciothe rĩu ĩronekana thĩ ng'ima to gũkũ Kenya. Na koguo angĩkorwo nĩ ũrona mwanake ta ũcio andũ a Zakayo kũrĩa Naikuru angĩkorwo nĩ mũĩ kana mwana na mũhwa mũndũ ũgwĩtwo gathukia ũcio mũrona hau tamaka nĩwe tũretha tondũ andũ nĩ mathiaga magaikĩrio kĩũndũ gĩa kũrigithio na mũciĩ na tondũ Ngai nĩ akũhũthĩrĩte angĩkorwo nĩ kuona gathukia ũtwĩre nĩ tũkũmũgĩra katiko nyina wa gathukia nĩguo rĩu koguo ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria officially na gũtirĩ na nduru tũkamwĩtia nginya hĩndĩ tũkamũrehera mwana wanyu koguo ithuĩ we give back to the society. Koguo kĩndũ tũkwenda ithuĩ no mahoya mũrĩ tũhoyagĩra tondũ andũ nĩ gũkoragwo mũndũ gwĩtwo Wambui andũ conmen magatake advantage mambĩrĩrie kũmũhũrĩra thimũ rĩu atĩ anga mũikie mbeca mũtigaikie mbia mere rĩu wĩra nĩ ithuĩ tũraruta githĩ tiguo. Thank you so much. Ngai amũrathime na gwĩke wega ndĩra mũcoke mwena ũcio na tũgĩeterere kĩama. Ngai angĩkĩmũhe thigũkũ. Thigũkũ amũrehe ĩgĩkorwo ĩhana atĩa ikorwo njega mũno. Na niĩ kengwĩre nyina wa gathukia niĩ kĩndũ ndĩrakũhoera nĩ ũgĩe thayũ. Ũmenye atĩ Ngai nĩwe wĩna maũndũ maya. Ũcoke ũmenye atĩ Ngai ndagũtigirie ũguo wĩna twana tũtũ tũngĩ. Githĩ tiguo na aya nĩ marenda twana twao twĩtanage cũcũ wĩtwo ningĩ maitũ rĩa kerĩ na ningĩ cũcũ rĩa kerĩ. Rĩu maũndũ macio ũtigĩre Ngai na wambĩrĩrie gũkoma takana. Twĩ hamwe watua kũringa irio ũkari tarĩ gũthama ũrathama githĩ tiguo. Alright, thank you. Rĩu tũgĩtoero reke nyina wa gathukia rĩu oime na ithuĩ twakũhoera thayũ. Ndĩrenda ũwe guoko gwaku kũrĩo tenda gugia atĩrĩrĩ na ciugo ici no thikĩrĩrie. We Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa gathukia waku arĩ. Ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũndehere mwana ũcio waku. We Ngai niwe ũĩ gathukia harĩa arĩ Mwathani. Ndakũhoya Jehova Ridima ũndehere mwana ũcio tondũ wĩ Ngai wĩkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Na wĩre Ngai ndahoya thayũ ngomage takana. Ndahoya thayũ ngomage takana kanini. Amen. Rĩu gĩtoero reke andũ aya moime rĩu rĩ ĩyo nĩ phase 1 mũtwambĩrĩria so we will keep in touch. Ngai amũrathime mũngeithĩria ciangĩ na tũkũmageithia cio yonge ĩyo yothe twarĩ nayo Jesũ na haha thĩ rĩu ndakĩona nĩ wambĩrĩria nginya ona kũhona rĩu. Ngai amũrathime. Thank you too. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Njeri Moi na kana gake gegwĩtwo gathukia nĩko tũretha. Koguo angĩkorwo nĩ mũrona mwana ta ũcio kũrĩa Naikuru kũrĩa kũndũ gwĩtwo Zakayo woi please rekei mwana ũyũ mũtwĩre kũrĩa akĩrĩ. Rĩu gũkũ nĩ kwega gũkũ kwa Njanjo na tũthiĩte oro wega ndĩrenda acio angĩ ndĩmathece Njanjo thĩinĩ wa alright mũndũ ũrahũrĩra thimũ na rĩu ndingĩkĩhota gũkĩoya rĩu tondũ ndĩkĩrĩ wĩra. Rĩu we wĩikare oro ũguo ndũkahũre thimũ ũnyandĩkĩre oro message oro rĩu reke ndore kana nderwo ũhoro wĩgiĩ Zakayo nĩkũ. Zakayo iko place inaitwa race course. Alright, nĩ ndanyita. Thank you. Nderwo nĩ kũrĩa gwĩtagwo race course. Haya ningĩ he mũndũ ningĩ onake ũcio nĩ mũndũ monji nĩ wanyandĩkĩra. Haya he mũndũ ũngĩ nake ningĩ wanyandĩkĩra anjĩra nĩ kũrĩa race course. Angĩkorwo nĩ muonete mũndũ ũcio gwĩtwo gathukia please njĩrai tondũ gathukia nĩwe tũretha.
na he madamu we haha thĩinĩ there is a lady in Dagoretti South Kĩrigũ arakoma nja kĩbanda-inĩ na aretwo Oliver, anasema aitwa Oliver Wambui kuma kũrĩa Mũrang'a Mũgoiri na ndĩrenda gũpost mbica yake oro rĩu thĩinĩ wa Facebook Man Nyari original, na akorwo ndũrĩ wa like page ĩno nĩ wega ũmĩ like. Oliver Wambui kuma Mũgoiri, rĩu ndĩramĩpost oro rĩu Mũgoiri Mũrang'a, niwe ndatũmĩrwo nĩ andũ a kũrĩa andũ a kũrĩa Kĩrigũ Dagoretti na arakoma gĩbanda-inĩ na he mũndũ ũmũhete mũrengeti, mũndũ gwĩtwo Oliver Wambui from Mũgoiri. Mbica yake nĩ nda post thĩinĩ wa Facebook Man Nyari original. Angĩkorwo nĩ mũtumia ũcio, please reke andũ ao marĩ thigũkũ mena mũndũ ũcio wao. Alright, njetereire ndeherwo andũ akwa nĩguo nyambĩrĩrie rĩu kũmamunda cindano, no in the meantime nyambe tũnengere mũndũ ũmwe kang'oto rĩtwa ambe aigue wega. Justus Kamau Shege, mũndũ gwĩtwo Kamso andũ ũcio ũngĩ nĩ agũkai, nĩ twetereire ũcio ũngĩ. Okay, rĩu ũyũ mũndũ nĩwe wakĩhingũra rĩu kĩondo gĩa ciringi 400,000 400,000 Kenya shillings. Hello. Justus, good morning. Good morning to you. How are you doing? I'm doing great. Kotokirite? Rĩu mũndũ ũrĩa ũrakwarĩria rĩ nĩ Dr. Man Nyari kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tondũ nĩ thigũkũ na nĩ njũĩ he handũ gwĩkĩrĩte mbeca ciringi igana thĩinĩ wa paybill number 565630 kana gwĩkĩrĩte rĩku? Oyo 565630. Mwĩkĩrĩte maita maigana? Gwĩkĩrĩte maita matandatũ igana. Maita matandatũ? Nĩ ũgwĩkĩra rĩngĩ kana nĩ ũkuire ngoro? Alright, rĩu rĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Kũrĩma. Kũu mwena ũrĩkũ? Nĩmaga waru gũkĩ na ngũhu. Wĩra ndutaga. Alright, mbeca ũrenda cia gwĩka atĩa? Waru wakwa wĩna thĩna tondũ rĩmwe nĩ ũhĩaga. Urenda nginya kũrega tũthiga kumageria barabara. Nĩ ndaigua ngũkũ nĩ yakaya, nĩ yakũga. Iyo nĩ ya thigũkũ. Rĩu ũrenda gatuthi gaku karaima mbia cigana gakumĩria waru? Gatuthire na kabox ka 120. Alright. Aya, mũgeni wakwa nĩ aingĩra? Alright, nĩ aingĩra ikare haha nĩguo tũmenyane. Alright, mũndũ ũgwĩtwo wanjĩra wĩtagwo? Justus Kamau. Justus, rĩu na ihenya tondũ ndĩragarũra nyũngũ igĩrĩ itigacure rĩ. Ndĩrenda ũrore kwĩna mbeca ciaku cikũingĩra. Mũthĩ jackpot nĩ ya 400,000. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũkorora cia mbere nĩ cigũka merĩ na icio ingĩ merĩ. Rĩu rĩ, ti 200 ma kawaida, 200. Kora kĩmaka? Ka box kwa imaka 1K 130? Rĩu icio rĩ, we wĩke ũrĩa icio ingĩ wĩke ũrĩa ũgwĩka nacio tondũ mbeca nĩ ciaku, and congratulations na ũthereme. Thank you. Na nĩ ngwenda ũcirore nĩ ngũkũhũrĩra. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Justus, na we ũndũ ũrĩa ũngĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 565630, account name Demwakei. Rĩu rĩ ndĩna ageni manjerera na heno ũmwe wĩna mbahaca na ũmwe ũtarĩ na mbahaca. Rĩu rĩ mũgeni ũmwe ũrĩa wĩna mbahaca ngwenda ambe arĩe mũriũra ũguo, ũyũ ũngĩ ũtarĩ na mbahaca ndĩrenda athiĩ thĩinĩ wa igongona rĩgakorwo rũciũ, he ũndũ arenda gũtũmenyithia na tũtikĩ na nĩ kwenda mũco aranjĩra ngada titaramũmenya ngakĩ ndĩrenda atwĩre rĩtwa rĩake kumanagia na hau ũguo acoke rĩu atũnyitie ũgeni na njĩra nguhĩ. Mũgeni witũ mwega?
Ohoro waku? Nĩ mwega. Wĩtagwo? Nĩ njĩtagwo Evangelist Maseno Ngari. Karĩ no Ngari. Anengenete nũka gwa Kameme. Rĩu rĩ twĩke ũguo Na gũkuona live. Narĩa niĩ njĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo atĩa? Manyari. No Ngari nĩ gũkorwo ũrakũra no andũ arĩa akũrũ akuma mĩaka 60 nĩo maigaga Manyari. Akĩoba gwĩtaga. Anyway, karibu sana. Manyari. Rĩu rĩ niĩ nĩ njĩrĩte andũ ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa rũciũ. Na tondũ niĩ nĩ kuga ngugaga rĩ ta tũthererie nĩkĩ tũralaunch rũciũ. Rĩu rĩ rũciũ nĩ tũralaunch foundation ya Maseno Ngari nĩguo thiĩ na mbere na gũtungata. Mawĩra marĩa ndungataga na maturutaga nawe mothe tondũ no mũhaka tũmarute na njĩra nguhĩ nĩ giving back to the society nĩguo ũbangĩte gwĩka na foundation ĩno. Alright, rĩu rĩ nĩ ũkoretwo o mawĩra-inĩ maya na ona ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo foundation. Koguo ũndũ ũrĩa njugaga rĩ ti rĩtwa nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Koguo gwĩciria rũciũ no gũthiĩ ku officiate no gũthiĩ nyamũ yani foundation ĩtũrĩte oho no nĩ harĩa tũtarĩ twa launch. Alright, rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda ũtwerethere ũtungata ũyũ waku wambĩrĩirie rĩ? Ũyũ ndambĩrĩirie ndĩ mwana. Wĩ mwana mũnini? No andũ no akwĩre gwitũ gũtũrĩte ciana. Ndambĩrĩirie o tene ndĩrĩ o mũnini. Nĩguo na rĩrĩa ndanjirie gũthiĩ nginya media ndaingĩra thĩinĩ wa media ona program iria ndaneka tondũ nĩndirikana mũthuri wa kũrĩa Kĩrĩa-inĩ mũthuri wa mara make makoragwo njetagwo Kamau nĩ ndamũthondekithirie athondekirwo Span Hospital koguo gakora ndakorwo macuta maya koguo na njĩra nguhĩ rĩ we ũkoretwo ũrutĩte thĩinĩ wa area ya humanity wĩra ũyũ wa humanity and of course nĩ ũkoretwo rĩu ningĩ wĩ mwena-inĩ wa ũteti na ũgĩkorwo wĩ nominated MCA nĩ ndirikanaga thĩinĩ wa thirikari ĩrarĩho ya Kiambu agacokia ngatho mũno na ona hau no wahotire ningĩ kũruta wĩra oro mũingĩ nĩguo kĩũria kĩoneki gĩaku kĩa ũteti nĩ wanateanĩria nĩ wateanĩirie gwathire rĩu rĩ no menye rĩu no tene ndĩrenda ũnjĩre kana rĩu maũndũ mau rĩ no ndĩrĩ wakona experience ya kũrũgama rĩu ndũngĩhota gũcokia kĩũria ta kĩu kũrũgama kũrĩa ndanarũgama rĩ no kũrũgama rĩu kĩũria ta kĩu rĩ ndũngĩhota gũcokia ta rĩu tondũ nĩ tene na mbica ĩyo ndĩrĩ yathira rĩu koguo rĩ ya kũmaka kũrĩa yani rĩ ambitions icio ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ ndĩrakũ understand na niĩ no njokie kĩũria kĩu on your behalf. Once a politician always a politician. Need a politician. No, listen. Need a leader. Thigĩrĩria leader and a politician. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wacagũrwo watuĩka atĩ wĩ mũndũ warũgama gĩtĩ kĩa tũtue MCA kana gĩakĩ. Warũgama rĩu wĩtagwo politician. You are a politician. Rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa gwĩthamba nĩ kũruta kĩ? Na ũndũ ũcio ũcinki thĩinĩ waku na nĩho rĩu hakoragwo rĩrĩ a politician who is now a leader. No anyi thikĩrĩria a politician who is now a leader. Now that is mũno nyenda ko ndĩrĩrĩ ndungata none rĩu mawĩra matũrutaga ndungata ya wĩra ũyũ wa Ngai. Alright. No rĩtwa rĩu tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga ũgakora politician ũrĩa meranĩra rĩ matiĩkaga na nĩkuo difference yũkaga rĩrĩ he is a leader who is a politician. Wanyita nĩ ũcio igũrũ na hau rĩu nĩ ũkũnjikia kĩndũ tondũ nĩ ndagũbundithia hau. Anyway tweherere hau ona gĩtũmi kĩa ona launch foundation rĩ nĩ tondũ nĩ ngwenda gũtungata ndikwenda gũtiganĩria tondũ nona rĩngĩ nakĩo nĩguo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ndingĩhota kuga tondũ ona andũ aingĩ marũgamĩte rĩ nĩ ona gũtirĩ ũndũ mekaga tondũ mambire nĩ rĩu nĩ ũndũ ndũrĩte njĩkĩte rĩu rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ agacokerera maũndũ mau no rĩu nĩ ũkoraga maũndũ maya ngoretwo ngĩka koguo ngauga atĩrĩrĩ with or without a seat tondũ ona ũguo tũtungataga wĩra ũyũ tũrutaga rĩ na anga tũgĩkoragwo na itĩ onokorwo kĩrĩa gĩatũmire nyende mũno kũrũgama ndanominĩtwo
nĩ ndagire na chance njega ya gũcabwo nĩ ũrĩa tũcabĩte ko nĩ kesi nyingĩ tũgĩtwara andũ thibitarĩ thĩinĩ wa kaunti nĩ raithi mũno nona rĩu hau nĩho ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire nominated kĩndũ kĩrĩa mbere waingĩrire ũkĩingĩra ũgĩtuĩka a politician but now with a difference with a leader you get the difference haya rĩu rĩ hau nĩ nĩ twakĩaria rĩu tũngĩgathi tondũ na thirikari ĩno ĩkĩrĩ njerũ mũno rĩ tũngĩgakinya tũthi mĩaka ĩna rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngethũkia ũguo njigua atĩrĩrĩ maũndũ mau marĩ oho haya nĩ maũndũ maritũ makome maritũ nĩ ndĩrakũ understand na nĩ ngũhoyagĩra Ngai tondũ rĩu ũcio ti ũhoro wa itherũ na you are one strong woman rĩu rĩ twĩna launch mũthenya wa rũciũ nĩ tũra launch foundation tũgakorwo ku tũgakorwo Ruiru stadium na nĩkuo tũgakorwo na igongona ritũ ona tũgĩcokagia ngatho twĩna itũmi ciothe cia gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo akinyĩtie ũtungata ũcio hau na nĩ nyumagarĩtio nĩ aini na nĩ tũrarĩ na aini amwe harĩa Bruce Springs ta Sir James na Miri wa Geci na tũrera na atĩrĩrĩ tondũ wega njugĩre haha tugie na muthenya umwe aini acio atene twacemanagia nĩ twenyuranaga kĩndũ tuona tugie tũrĩanĩre akeni wa kũraya acio the andũ arĩa othe twakoragwo gĩtiribu kĩu tũkorwo na muthenya wa kũrĩanĩra na nĩ tũraririe nao mũno nĩguo ndĩreraga andũ angĩ atĩrĩrĩ tutulite tũcabĩte humanity no andũ no mecirie mũini ũcio atene atĩ matiarutaga wĩra turutĩte wĩra ũcio na tũtarĩ ona kĩ no gũtiarĩ Facebook atĩ andũ nĩ mangĩamenyirwo na ona mawĩra mau ndananyitĩrĩrwo mũno nĩ aini rĩu nĩ twagĩkorwo nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa sponsors acio manyumagarĩtie ngagĩcokia ngatho na nĩ ũndũ wa aini aitũ nĩ ũndũ wa atongoria aitũ na niĩ mũcemanio ũyũ ngatho ici ndĩreta mũndũ o wothe kĩgomana gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio moke tũcereke na twĩre Ngai nĩ wega fans yakwa nĩo makoretwo manjĩra hingũra foundation na ndĩmacokerie ngatho arĩa mabangithĩtie our fans me Kenya na me kũraya na Kenya wendo ũcio wanyu nĩ ũtũkinyũkithĩtie ona ciari yakwa ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩo mayũkirie kĩoneki kĩu gĩakwa ndĩrĩ o mwana magĩkĩrera gĩkinya hau tũkinyĩte wĩra ũtũrutaga wĩra ũtũrutaga to wĩra mũhũthũ gũtũraga bara ũtukũ njĩra andũ mathiaga ũguo to wĩra mũhũthũ wĩra ũcio wa humanity. Thank you. Rĩu koguo rũciũ tũra expect rĩu maũndũ ma ũhoro wĩgiĩ kĩgoco ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo cia mataro nĩgũkoretwo ndamagweta na nĩngũmagweta oro rĩngĩ wera haha na nĩ harĩ atongoria ũra expect magoka nĩnjarĩtie nao othe na tũtingĩhota kũmagweta othe no othe nĩ karibu tondũ no igua tũrathi gũcokeria Ngai gaka nĩ kairĩtu kanyu thĩinĩ wa bũrũri wa Mount Kenya koguo atongoria arĩa mũranjigua nĩ wega mũngĩnyitĩra mwana ma MC amarĩa twarĩ nao county assembly othe namwe nĩ macokire tarũ majority leader Muceke na arĩa mekuo twarĩ nake rĩu koguo nĩwe wĩkuo na ndamwĩrire njĩtĩre arĩa othe mekuo na kĩama gitũ no kĩrĩa kĩama Kongo Smart MCA wa Ruiru athurirwo na Tujibembe no gatunyita ũgeni mena MP haya Boxer ũrĩa wa Banana na ma MC macio mangĩ mothe na ngĩtwa nominated tũtangĩhota kũgweta o wothe koguo feel appreciated inyuĩ mũratũigua ona kũrĩa kũngĩ ona Nairobi nĩguo nĩngũgwĩtĩra mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Mwanĩki Kwenya wa gũkũ CBD na deputy governor wa Nairobi nĩ ndamwĩtĩte Mr. ndadirikania ona ere nginya governor othe nĩ anyite ũgeni ona Jagua nĩ mũini witũ twendete mũno honorable Jagua inyuothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni karibuni sana na nĩ ngiumagarĩtu ngaikena ona nĩ kambuni itũ ya Media Max nĩ ũndũ wa kũhe escort kũnyumagaria na CEO witũ Ken Garuya nĩ ũndũ wa support ĩrĩa akĩhete igongona-inĩ rĩrĩ na kambuni ĩyo
ciothe Neguo. Na gwako riu Dominic ati ndakiugerwo ati ni agoka ndona uria Njoroti Dominic onake wa kamera nake ni agoka muso ni agoka ni magateithania na ni twako online live na kwa kambuni tuturie bangite to maira no maingi Baruthi Studios ni twako online koguo andu aria mekuraya na aria mekunene no makona online. Thank you. Page cito ciothe igakorwo ci on ya Nongari ya Man Nyari ciothe igakorwo ci on tukimerekeria horo ucio riu ri ndenda ucoke riu hindi uma guest ndenda ucoke wira-ini. Thank you, God bless you so much. Na ndenda ubangire riu guest ucio na ndenda ngethi cia kwendare kamite maximum prison no wikiro ni gender based violence na rume ona no makigurara ni mavaole sagwo ni undu wa kuigirirwo igenyo ndero ngugeithie ni officer in charge Dianga thigari ya Wacira welfare othe na tungatiri aria mahunjagia kuu. Asante sana. Asante. Haya riu ndenda riu utuike riu mundu wa wira riu wa guku riu ma guest udehere guest ucio ha uko ne gwa Kameme kayo ka muingi na tuthiete oro wega na ndenda gugutuma kuria kubacheza sita urahura *675# *675# ukaingira thiini wa option 1 cheza sita, option 2 cheza na Man Nyari, hare hagi ugacoka ugikira namba ciaku cia munyaka gatagati ka 1 and 6 coke wikire mbeca ciaku gatagati ka 20 nginya ngiri wikire pin yaku hura *675# wathaka makiri ma maita matatu cheza sita nie ndirakunengera 5000 au ni hega. All right, thank you. Na messages ya no ndathi na mbere na guciora na guciamukira chalo riu tigai korwo kuria ruiru. All right, thank you so much. Riu tugithiete oro wega. My sister Jambo, how are you? Yes, I'm good. Yes, you're good. Yeah. So thondekera madam uria riu okay wega. Microphone. Monica Kagambwa ona yo rajira wewe chonjo ni ugakorwo kuo. Haya ndera gutuma thiini wa paybill number neyo 565630. Paybill number neyo 565630 kwina mbeca ci hau na riu ndiroka kuneana ing'oto na kwina andu mamukirite bonuses ciao igigeria kumathoma oro riu. Mundu ugwitwo Joyce Kibisho, mundu ugwitwo Purity Gatei na mundu ugwitwo anele mamukirite 70,000 and Kago, congratulations 70,000 undu we ugwikane na ihenya wigire thimu-ini yaku ndenda thigo gukorwo wina mbia wigire thiini wa paybill number 565630 Jambo. Yes, wewe unaitwa nani? Naitwa Alice Muigai. Nataka sasa ukaribie microphone ndio uweze kuongea. Alice Muigai. Yeah. Kumako? Kuma Gatondo. From Gatondo South, eh? Gatondo South. Aya. Litwa Muigai Gatondo South it's common. Yeah. Leure, are you related to the famous Muigai? Not really. Not really. Yeah. No andu makiro itura rimwe hari andu mahutanitie. Anyway, Alice Muigai. Yeah. Woka gwethau. Huko doka gwetha John Mwangi Muigai. John Mwangi Muigai. Kumako? Gatondo. Is it your brother? Yeah, he is. Oyo walirere? 2022. August. Yeah. Niki Muigai ekire kana Muigai ni we mukuru gukira kana we munini? Etagwo Mwangi. Sorry, Mwangi ni we munini kana we mukuru? Niwe ujokete. Niwe gucokete. Yeah. Koguo orire na miaka igana? 40 years. Yeah. Nyarari na family? No. Arakoragwo uko tene? Arakoragwo kuu o Gatondo. Yeah. All right. Arutaga wira uriku? Hindi atarari Kenya, arari Katal. Nikuo ararutaga wira miaka ta iri uguo. Miaka ta iri agicoka. Acoka ri. Ni kaundu karikwa ambiririe gwikaga kana gwathire atia? No, cibarua. Riu ri ngurie kiuria kingi turagia. Mwangire ni arena korwo ena wathe wa meciria. Asha. Mwangi ngurie kiuria kingi ri ni aranyuaga. Kunywa kuria kuranyuo muno kana gukugikwa hanini. Yeah, extreme. Yeah. Pole sana. Gitumi kiria giatuma ngurie ciuria icio tondu ciuria icio kaingi nitukoretwo tugiciuria na ni maundu makoretwo magicungiriria
andå kå ra Yeah. rika rä rä na koguo we no arakenyuaga må thenya wa kå ra gwathire atä a no gå dispute cia muciĩ mena mũciari baba wao kana mamu wao mami ya magacokanĩrio ũguo agacoka rĩu akaima mũciĩ o ũguo ya gutiagaga tondu muciari ndegikira na muciari ndukanakire hindi ĩrĩa ũrona ta gũtarathiĩ wega nikio Ngai akoigĩte hau ũyũ nĩwe Mũigai nĩ Mwangi Mwangi sorry mbica ĩyo nĩwe ĩyo na ngĩciria gĩtoero nĩ ũkũnetwo mbica ĩyo ndikani gũkenete gĩtoero nĩ ekũnengeretwo aca ndĩrameneana alright ndũrĩ ũrameneana rĩu mũthani kũringana na ũrĩa Ngai agũgũteithia ĩkaguo ũmũthĩ nĩ ũronania wĩ down mũno but we understand nĩ ũkoretwo wĩ gũkũ nĩ ũrutĩte shift ya mathaa maingĩ mũno na ndakũgũrire kahũa Saturday nĩ moko raikia alright rĩu rĩ mũthoni ĩko ũguo na ihenya nĩguo tũmenye nĩ atĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo John Mwangi Mũigai na nĩwe sister yake ĩ haha rĩu rĩ sister ya Mwangi mamu wao rĩ nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka my mom nĩ late koguo arahurũkire rĩ this year yeah. pole sana na arahurũkire agĩetereire Mwangi na agĩtiga ahe burden ya agĩkwĩra wethe Mwangi na nĩkĩo wĩ gũkũ alright rĩu Mwangi agĩkorwo nĩ ũratũigua John Mwangi Mũigai please he handũ hataroka wega mamu wanyu ngina nĩ ahurũkire rĩu tũtiũĩ nĩ atĩa rĩu tũtikwenda rĩu ũikare wĩna kũu ũrĩ na akorwo nĩ kũrakara warakarire mũndũ nĩ acokaga na mũciĩ na twakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai tu akũhutia handũ etiguo nĩguo amen aya ndetha gũkũnengera kanya kamwe warĩrie your brother mũndũ gwĩtwo Mwangi Mwangi niĩ nĩ niĩ njeri wanyu musono waijikire ũguo nĩtũragwetha botige 1 minute haya rĩu ndenda ũmwĩre niĩ Mwangi nĩ niĩ Alice wanyu tamwĩre niĩ Mwangi nĩ niĩ Alice wanyu na nĩtũragwetha na my mom nĩ atigire njĩra ngwethe na nĩkĩo ndĩ gũkũ Kameme harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ no wĩtĩkĩre kwaranĩria naniĩ kana ũcoke mũciĩ rĩu mwatigirwo mwĩ brother cigana we are 3 rĩu niĩ ndĩ the only girl na brother igĩrĩ no ũcio ũngĩ akĩrĩ ho Mwangi ũmwe wao wacieri no ũcio ũngĩ akĩrĩ ho yeho no we sawa tũkũhoera Mwangi Ngai amũcokie amen githĩ tiguo amen na tũikare na wĩtĩkio ũcio Mwangi agĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ njũĩ worire oro ũguo tarĩ ũguo thia tarĩ itherũ no nyende ũcoke na mũciĩ nĩguo na mũkorwo akĩhurũkire baba wanyu eho onake nĩ ahurũkĩte tene 2020 poleni sana mwĩyũmie na mũikare na wendo twethe Mwangi na Mwangi nĩ akuoneka githĩ tiguo ũngeithĩria andũ a Gatundu South handũ hetagwo atĩa handũ hetagwo Kĩganjo nĩ ndokĩte hĩndĩ ĩngĩ ũguo kwĩ andũ arata akwa ũmangeithĩrie mũno nĩngũmageithia haya rĩu rĩ we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ konimani nĩ aingĩ mũno ndigũkũhitha nĩ mathumbũraga mũndũ makwĩra handũ tona Mwangi tũtũmĩre mbeca cigana ũna kana makahoka na rĩtwa atĩ rĩa Man Nyari atĩ twerwo ũtũnengere ciringi 3,000 nĩcio metagia he kamũndũ keho getagia 3 atĩ nĩ cia maguta ithuĩ tũtiĩtagia mbeca cia mũthemba ta ũcio ngari citũ ikoragwo na maguta nĩ tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ Media Max rĩu koguo free of charge nginya tũrĩkie wĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega alright thank you so much ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo John Mwangi Mũigai ũrĩa tũretha ũrĩa worire August 2022 na akĩũrire oro ũguo macongoire na mamu wao now unfortunately nyina nĩ arahurũkire mamu wanyu arahurũkire rĩ April this year alright Mwangi no nyende ũcoke na mũciĩ tondũ ti wega alright koguo ũthiĩ mwena ũrĩa nĩ ũkwĩrwo ũrĩa tũgwĩka nĩ mũndũ gwĩtwo Nũngari aya we ngũtũme thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 565630 565630 account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K na kũnyandĩkĩra Ndemwa K ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩre
kindu ciringi 100 peke yake. All right, thank you. Aya, riu ri mundu gwitwo Rafael Munge ni ndakuona no waima marima-ini. Say hi to some na weri. Ni mani ukunyandikire. I stay at Zakayo Estate in Race Course Nakuru. Uyu ni mundu gwitwo Rafael Munge. Rafael Munge he mundu turetha mwana wiho wa mutumia gwitwo Mary Jerry Moi. Mwanake egwitwo Gathukia. Na nä njå we itåra rä u we nä å rä wega waigua må ndå gwä two Gathukia å njä re na nä å ndete må no må ndå gwä two Rafael Munge wa People Daily. All right. All right. Må ndå gwä two Matå Bonsa nä ndakuona no nyende agikorwo no tono ni ndona wina mtandao wakwa mundu gwitwo Matå Bonsa no nyende Gathukia gaka karerwo undumire mbica yakwa turore kaniko. All right, etuwe na he mwanake we twitaga Gathukia no nikuo mutua na mutuite Gathukia hindi ndakoragwo ndihuka haria Girogo ni haria muharuruko-ini wa Girogo no haria uguo andu mamwitaga Halif na Githweri. Riu nani ngimwita Gathukia netagwo Thiongo ni brother ya Bernard wa Inaina. Gathukia giko mundu gwitwo Gathukia kana Thiongo giko ni uranjigua nyandikira message na ni undete muno muthu ndingire mo ni gukugurira gikombe ni twarutaga wira na mundu gwitwo riu Gathukia gaka kana mundu gwitwo Thiongo. All right. Na twacinagwo nä riua må no harä a Ngirogoni no Ngai ndatutigire tamu thondekera harä a ikia rä ngä rä u twetereire ngwiciria å yå nä we wa må ico nä guo tå thiä mwena å rä å ngä nä twawanjia. Asante sana Ngai akä rä mwega. All right. All right. Nä tå rabangire maå ndå rä wä ro harä a. All right. Cibå wakå ra kå ndå gå gwä two Njoro no nyere må tå ikä rie mbica ya må ndå å gwä two Mbårå. Cibå twagå cokeria ngatho nä tondå wa kå nyitanä ra hamwe na ithuä no nyende tå tå mä rwo mbica nä staffs a Njoro Hospital. All right, sorry. Nä maå ndå maingä hire mwena å yå ikara hau mwarä wa ithe witå wä mwega. Nä kwega. Å horo waku ti må ru. Yes, ndenda å horere hau oro å guo na ngå nyite å geni gå kwa Njanjo. Nä å rä woka kwa Njanjo rä ngä? Thengio må no. Nä ndä roka. Nä å rä woka kwa Njanjo? Koguo we ndå rä må geni. Wokä te mwaka å yå kana rä? Mwaka å yå. Mwaka å yå. All right. Naä ndä. Thank you. Aya, mbica rä u tå gå thiå mdogo. Aya, no wä kå ra igå rå? Derek nä njå wä na mbica cia hau nä nguenda ciharå rå ke na Ngai nä agå kå rathima må no. Aya, Derek ndenda å harå rå kä rie mbica icio na må ndå å gwä two gä toro nä ndona eiria. All right, in the meantime kamå iria mbica iharå rå kä te ndĩrenda we wĩbangange na ihenya thĩinĩ wa paybill number 565630. All right, no harĩa thĩinĩ wa screen ya Kameme TV mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ nĩwe ũcio wĩna nguo ya checked. Koguo nĩ harĩa aciari moke Ngai nĩ aratũteithirie rĩu Mbũrũ nĩ aracokire kũhota gũkorwo kũrĩa thibitarĩ he andũ mathia makamuoya na ngari na ũhoro ũcio nĩ watũrakaragia mũno o rĩrĩa twathiĩ kũmũnyita akoywo he andũ he ngari yokaga ĩkamuoya nĩ tũrenda gwĩciria ngari ĩno yamuoyaga rĩ mathiaga gwĩka atĩa na Mbũrũ no Mbũrũ at least rĩu nĩ akĩonekete nĩwe ũcio na aciari ake korwo nĩ njũĩ nĩ marona nĩ harĩa kũndũ gũgwĩtwo Karaji handũ hetagwo Misiri Mĩthiri nĩ njũĩ rĩu koguo ũndũ ũrĩa mũgwĩka no Ngai mũgũcokeria ngatho mũtũhoyagĩre tondũ wĩra ũcio ndũrarĩ mũhũthũ. Nĩ ũkũririkana mũtumia ũrĩa warĩ haha tũkĩmwĩra ũhoro wĩgiĩ Mbũrũ wake nĩwe ũcio na rĩu thaa ici harĩa rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa me thibitarĩ nĩ maroyanire bamĩrĩ yao
Eyo erarĩ nyamũ nditũ. Thank you. Tũkwaria na mũndũ ũgwĩtwo governor tũmenye nĩ atĩa. No in the meantime ndenda wewe wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 565630. Account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe, maũndũ maku maikare mega. Uririkane rĩu tũkuhĩrĩirie thigũkũ, na thigũkũ nĩ ya maũndũ maingĩ, raha nyingĩ, maũndũ kwagĩra. Ndenda wewe webe ciaku ciĩkĩre thĩinĩ wa paybill number 565630. Account name ndemwa K. Bas, ciringi 400 nĩwe irorete. Rĩu twĩna mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩ mwega. Nĩ kwega. Wanjĩra wĩtagwo Mĩrĩ Wanjirũ wa Mbũrũ. Mĩrĩ Wanjirũ wa Mbũrũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gũkũ mwokĩte naũ? Twokĩte na Penny na Njonge. Penny na Njonge nũ harĩ? Njoki Njonge. Nũ ũcio harĩ we? Nĩwe woete ciana citũ. Penny na? Njoki Njonge. Njonge. Acitwarire kũ? Tarĩ athereria wega nĩ kwa citwarire. Ciana cigana? 2, Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego. Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego. No atũire kau kanini agacenjiri rĩtwa. Penny na Njoki Njonge rĩ, oigaga atwarire acioire acirutĩte kũ? Kĩnamba. Acioete ciĩna mamu wao kana nĩkĩ gwathire? Ciatigĩtwo ciana cirĩ 8, rĩu citũ 3 cigĩtigwo nyũmba. Rĩu kũrĩa cũcũ magũranĩte kwarĩ na atumia 2, ũcio akĩoya kamwe, rĩu kau twĩrĩ nĩtwo twatigirwo nyũmba twĩ 2. Twaikarĩte nyũmba wiki 2, magĩkĩmoya na thutha. Twaiganaga atĩa? Kamwe karĩ kanini biũ, karĩ kanini. Kĩndũ mĩeri 5, karorete mĩeri 6. Na rĩu werĩ nĩ woka gũkũ. Koguo we mwana ũrĩa wethaga wanyu nĩ Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego. Rĩu ngũria kĩũria rĩ, nĩ harĩ andũ tũrarĩ nao gũkũ. Rĩu we ũreciria atĩa? Na ukiuga nĩ ũrenda gũka. Kairĩtu kau gokĩte mweri 25 wa 11 rĩ. Gokire gakĩta Njeri, ndirarikana rĩtwa rĩngĩ, Njeri, no rĩo ndĩraririkana. Kuma hĩndĩ ĩyo kĩũndũ gĩkĩnyita. Kanina hinya mũno na kaugire kena mĩaka 28. Na kau gaitũ kena mĩaka 28. Rĩu ndikomaga nĩ kwaga gĩka nĩ ũndũ ũcio. No ndiakonete TV. Mũtumia ũyũ rĩ wĩgwĩtwo Penny na Njoki Njonge rĩ, acioya oigaga atwarire kũ? Tarĩ atũthereri wega tondũ tene atwĩraga maĩ mahiũ kwao. Twacoka twamũkinyĩra ningĩ akauga twathiĩ kũge cibũ rĩ, Kĩnamba rĩ, akiuga atĩ matwarire Moi Ndebu. Twoka nake gũkũ akiuga matwarire Arabu Moi, rĩu ndiũĩ nĩ atĩa. Alright. Mũirĩtu wĩ haha ũgwĩtwo Mĩrĩ Wanjirũ Mbũrũ aretha twana twao twĩrĩ Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego. Na ithuĩ tũtiendaga kũhingĩria mũndũ o wothe. Okire akiuga atĩ ciana ciao ciakuirwo nĩ Penny na Njoki Njonge. No rĩu rĩ, tũtiacokire gũkamenya gwathire atĩa. Recently nĩ tũrĩga gũkorwo twĩna mũirĩtu wĩtagwo Njeri wa kuma kũrĩa Mũrang'a, ũrĩa wethaga kĩhumo kĩao, na mamu wao ũrĩa foster mother ndarĩ amwĩra we kĩhumo kĩao kũrĩa oimĩte. Twenda kũmenya nĩ atĩa, no gũtuĩkaga nĩ ta kũgũrũ agũrĩtwo kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio. Nake mũndũ gwĩtwo Wanjirũ akoiga atĩ onake nĩ interested party, na nĩkĩo gũkũ aroiga atĩ arenda onake haki yake, onake arekwo monane na Njeri ũcio, na nĩkĩo twĩ haha, na nĩkĩo twaigire tũgwĩte onae monane na kĩ na Njeri. Kumanagia na hau ũguo nĩ gũcoka kĩige, nĩ hathiagwo makinya mangĩ gũgekwo DNA na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo rĩu we ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndũkagĩe na wasiwasi. Mamu wanyu nake eho akoragwo kũ? Kĩnamba. Ekaga atĩa? No atigĩte ciana? Nĩwe. Nĩ mamu wanyu atigĩire ũ? Marĩ na guka na hĩndĩ ya mbara nĩ arutĩtwo Karemahiti athiaga na mĩtĩ ĩrĩ. Guka wanyu? Ateithagio nĩ andũ. Arutĩtwo Karemahiti nũ? Arutĩirwo gwa Kenyatta nĩ ũndũ wa kũgũrũ gũthũka, nĩ ũndũ arĩ mũrathe kũgũrũ. Karemahiti nĩ karĩ kũ Mũthoni? Yes. Na gĩthũngũ getagwo atĩa? Terefuse Haina?
Ninob, yes, nĩ Ninob, no ti ũguo kũgeragia kuga atĩ refuse hyena. Niqab. No bo kũrutĩte kũ. No kũgerania. All right. Ntagwo niqab kana kĩrĩa refuse hyena nĩguo mũthoni akugĩte mbere. No kũgerania na gĩthũngũ. Rĩu rĩ nĩngwenda wĩke ũguo ũcoke na mwena ũrĩa nĩngwenda Jerry mũkwanana nake tũrore nĩ atĩa tacoka mwena ũcio kamũire Jerry akorwoka no we ũranjĩra kĩũndũ kĩu ũraigua gĩtũrĩte gĩgũthumbũrĩte ũgathira ngirithi ya maru. All right. Ndena watua ũthiĩ wĩra na ũgaria ndehere ngurubu ĩyo ĩngĩ. All right. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Mbũrũ na gũkũ twĩonagĩra oro maũndũ oro maingĩ no Ngai nĩarĩcoka agĩtũteithie. All right. Ũranjĩra niĩ John ndĩ na andũ atatũ morire rĩu rĩ to nginya ũgĩũka gwaka na rĩu nĩwe ũkũhũraga thimũ ndwagĩrĩirwo kũhũra thimũ ndĩ onea nĩ ũru. Haya. Rĩu rĩ andũ a mbeca ndĩrakenda kũmahũrĩra thimũ oro rĩu. Tũhũrĩre Pius. Na rĩu ici iraikara thimũ-inĩ yaku icio ciringi 400. Thimũ ici thikũ ĩro ya mbia nyingĩ 400,000 Kenya shillings. Hello. We mwega? Ũhoro waku tũraria na John? Nĩ John. Hello, rĩu rĩ? Mũndũ ũyũ ũrakũhũrĩra thimũ rũcinĩ nĩ Man Nyari, just imagine. We mwega? Mwega kĩroko. Wĩkũ? Mwena wa kũrĩa Nyahururu. Nyahururu kũhana atĩa? Nyahururu no kũhorera. Mbura nĩĩkĩte rĩu nĩgũcoka yure. We mũciĩ? We mũciĩ? We mũciĩ? Nĩndĩ mũciĩ. Ndoiga wĩ mũciĩ thaa ici? Thaa ici nĩ wĩra-inĩ. O wĩ wĩra-inĩ? Nĩ nyumĩrĩte ndĩthiĩte wĩra-inĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia ka bookshop. Kaũ? Gakwa. All right. Rĩu rĩ ka bookshop kau gaku nĩ ka mbia ta cigana? Kena ngiri ta 80 hau ũguo. Ka bookshop kau nĩguo kanenehe rĩu rĩ ĩtũngĩgaikia ngiri igana? No njigue kaĩ ndambatĩra mũno. Tondũ ndĩrarĩ na idea ona ya gũkararamia na kũhingũra ka branch kangĩ harĩa mwena wa engineer. Aya, ĩtũngĩgaikia merĩ? Gũkorwo rĩu ona ndĩona ndingĩbatara nginya gũkomba kĩndũ rĩu. Nĩnguona mũtumia nake nĩekũhota cooperate gake. Ĩtũngĩgaikia matatũ? Ngai. Atĩ cigana? Matatũ. Rĩu ona ngũkorwo cotete maũndũ mothe. Na ngorwo nĩndĩgĩte tũbeca. Nĩ ũrĩ gabuku karĩa getagwo wĩrute gũthoma kana nĩ gathirire? Tũrĩ oho. Aya. Ĩtũngĩikia mana? Ngai. Atĩ maigana? Mana. Tondũ nĩngoretwo na gĩciria rĩngĩ. Na nĩngoretwo njigĩte tũbia handũ gwĩciria no nyone gakari ga gũthiaga kũoparĩta tũ-branch tũu twĩ twĩrĩ. Rĩu we ũrĩa ũgwĩka nĩwona mbeca ciaku 400,000? Iraingĩra icunjĩ igĩrĩ merĩ thaa ici. Ngai. Rĩu we ũrathimwo nake niĩ thiĩ na mbere na kũruta njanjo nĩguo? Thank you very much. Ũkũgeretie maita maigana? Ngũgeretie maita 6. Na no ndigũkuĩte ngoro. Thank you. Yeah. Aya, see you. Alright, thank you. Aya, nĩngũkũhũrĩra Nĩ sawa. nĩguo menye nĩ atĩa. Aya, alright. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John rĩu kĩrĩa tũgwĩka ũcio nake ena mbeca ciake ndĩrenda ũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 565630 account name Ndemwakei 565630. Alright. Karibuni sana. Mũrĩega? Nĩgũthiĩte o wega? Aya. Rĩu rĩ niĩ na niĩ ndĩrĩ na ũũ. Twaria kĩrĩa? Mũthuri we rĩu rĩ Ndoria na kĩrĩa? Na microphone. Na microphone. Mũthuri we mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Mwega biũ. We nawe rĩ nĩ mũthuri nĩ ndaigĩtie ũgoka na rĩu rĩ no ngwĩcia tu ũyũ rĩ ũũ nĩ nyina ũmwe. Emini nĩ mamu. Niĩ ndĩ mami wa ũrĩa. Alright. Atikĩrĩ thĩna. Tũtukanĩirwo ithuĩ. Na rĩu mũtumia ũrĩa nĩ kaũndũ gakoretwo gategũka wega. Nĩtiwe ũrĩa ũkĩte harĩa.
hena kaundu gokire akinjira ni athenjirwo nda na hatiokire wega na ni tugukwehoya Ngai amuteithie nake riu uyu no hariwe uyu ri ahikitie mwari wa nyina na muthuri wakwa kogo ngimwita atia uyu ingimwita ni ta muthuri wakwa tondu angihikitie mwari wa nyina na muthuri wakwa riu ri mukiriega ithu tukiena riu wetondu ni woka ri ukwendaga atia ni ndoka kurora kana gakwa kana gaku kana kariku kau korire kena ndatwara iria ri gicoka mucii iria ri gicero uria waguraga ri gicoka mucii ni ndiakorire mwana kaiganaga atia kari na mwaka na kindu mieri kindu 7 na hau itura ririku mugeka gakira gakira okay muthuria wira riu egutumite arugamiriro no yuyu we mwega murugamiriri wa muthuri we witagwo tawa Pastor Gesimu all right bwana asifiwe amen no rahujia injiri no ndirahujia riu ri nawe mwari wa ithe witu we mwega no wiyumitie no ndiyumitie turakuhoera Ngai agwike maundu mega riu koguo uyu ni mami wanyu weri kana kau korire niwe mukuru kana niwe munini ni mukuru wao all right okukuhiriria microphone we niwe mukuru wao kana kau gakiura ri we waiganaga atia ndari class 5 gakiura wari thukuru kana wari mucii mami andigeire ciana agitwara iria na ningana ni gukeire ngimatiga toro ngithiira cukuru riu mami okaga mwana ri nake agioka cukuru orore kana uthire na ciana thukuru riu agioka cukuru riu no ndore wari wa kumakania ri riu no akiona cukuru apa classes no na wabici ciothe irathi ciothe ingetheire wabici riu ndonire hendi okanjita kirathi kihaka ukimaka muno ngimaka riu kuma ndarora wabici-ini ngiona mami riu kuona mami riu niho ndagithia kijuria mwana athire ku ngimwira ndimatigire toro akinjira ndarona Wanjiru ngimwira ndimatigire toro all right riu ri nyina wa Wanjiru riu ri ne kwari mwaka uriku 95 1995 kwa ne miaka igana over 28 years 27 ago gakira gaturi riu haha twina kiundu very complicated no Ngai ni wa gututeithia na haima na muiritu ungi ndendo nake na ukari muiritu ucio ka Njanjo gwiciria uthia kilomita cigana kilomita 10 guthie gucoka ire tiguo no riu turihagwo kilomita tatigani ukono ria rucio Ngai agagutugiria rucio gutiri gundu gathia ate gutumia ate agaki gutiri gundu ithio ni ithuo gakorwo gituma rucio wathi murahani tugakuria urenda gati madam ate gwenda hihero matunda ndimu tugugaga atiriri hena muiritu we no ngari oke na othe muso mwiri atiriri oke na othe riu ri twina kiundu he muiritu maha na kero igati ciana ciao ciarutitwo na gukwanga kundu gugwitwanga ku anga ciana ciao igire igikatia arera mwana wetagwo wa irimu na wa ndego na waro igatiriri he muiritu ationire guku aroiga ati ucio araigua ati nginya arugama ngirithia maruge katia ikainaina eu nake nyina wa Wanjiru ri nake haha ona kite okite kurora ki muiritu wake na reke inde mwire tondu andu mathakaga mamwana tigane hari itangihita njugiete maya Ngai mundu guthaka na mwana wa mundu ni ahitagia etondu tariu ri guo ri no iyo ugurengi nima katiguo mutungatiri niguo no mwana ndona ta mutumia uyu turari uhoro wa 1995 28 years ago no mutumia no ararira nginya umuthi uyu hingurira andu acio muthoni na muthoni athimu karia baigite ate gaitu ri itindika murango uhituke haya haya thia haria oya microphone iyo riu ri we witagwo ni katare veturari mire Wanjiru we na ya turenda mwana wanyu na mwana microphone ni ndira tuhuthere urenda mwana wanyu mwana wanyu nake urite ri yarire kanini
nä mä aka ä rä kå enda ta mä aka igana 28. rä u rä maå ndå ta maya nä makorwo me maritå tondå ithuothe twendaga kå nengera må ndå nä må ndå wokire akiuga we nä orire endaga aciari ake na inyuä na inyuä må goka må koiga atä rä hena må ndå wä haha na ithuä tå rora tarä we witå rä u tondå ngai nake nä agä tå teithagia rä tå gå ikara å tå menye atä rä rä mwana nä wao na nä gå kä rä na maå ndå mangä ngai agä tå teithagia namo ma DNA na maå ndå mangä maingä nä guo å rä a tå ngä menya atä rä rä mwana å yå nä wao nyina wa njirå ta ä å mie muoyo wä nda ndaigå ru atä muoyo wä nda kana ndengä ndä rakorire madamu å ngä ndä rakorire anjä ra atä ndå kamake muoyo wä nda atä må konyo nä mboroti rä u ndä ramå ria aranjä ra atä å guo nä kuga atä muoyo nä må hingä re nginya na mboroti tå gä thiä oro wega njeri thindä ka må rango kindä ka å thiä å ingä rä te må ndå å gwä two njeri kwerwo atä aingä ra oro å guo ena å ikare oe microphone njeri oe microphone ä rä a microphone ä yo njeri wä mwega å horo waku ndenda å nyite microphone wega nä guo å iguä kane ä korwo hakuhä na njeri rä u rä niä ndirä na å ru we nä we wokire haha na andå nä marä rire må no maigua rå gano rwaku rä u na ngeretie å rä a tå ngä ka tondå wanjärire kå wanjärire gå ti kwanyu na wä cua biå nä kå rehwo warehirwo nä å rä waigua warutirwo kå rä we Ndioi. nä woria må tumia å cio nä akwä raga Aca. ndakwä raga å gä twarwo kå rä a rä tondå nä ndakwä rä te å thiå rå re rä å rä rä rie waiganaga atä Ndarä kanini biå. warä kanini biå no tä atä nä kana gakuonga I think ndioi. rä u andå aya maregaga kå heana å horo wa maniki no ngari tondå må irä tu ta å yå rä wä ragwo wa mä aka igana njeri witå Ndä wa 95. 1995 orero guhero nderwo haha oro riu ndenda wingire thiini wa cheza sita hore star 675 hash star 675 hash ukorwo ukirumirira makinya cheza sita option 1 cheza sita option 2 cheza na Man Nyari coke ikire namba ciaku cia munyaka mbeca wikire gatagati ga 10 ga 20 bob nginya 1000 bob hore star 675 hash riu ucoke wathaka makaria ma maita matatu umenye ni ndirakunengera kindu gigwitwo ciringi ngiri ingi nengi ciringi ngiri ithano na ndenda kwamba kuhurira mundu umwe wi haha arore mbere ciake Teresia Njoroge ni ndikiriganire Teresia Njoroge nduoya ngethi mu tondu guku riu maundu maria meguku ni maingi muno Teresia Njoroge ni mwega nä å thakä te cheza citai å yå nä Man Nyari å rakå hå rä ra nä å ranjigua nginya redio-inä rä u rä orona TV-inä aya rä u rä ciringi ngiri ithano nä iraingä ra nä ciaingä ra aya nä thigå kå nä å guo aya rä u rä kana mama cikå rä u njeri witå rä ngengå rä å rä a kå rä na nä tå kå ruta wä ra ona må tumia å rarä ra haha må tumia å yå rä kwao nä gakä ra nä tä guo kwanyu nä kå kangarä nä å rä waigua kå ndå gwä tagwo gakä ra gaturi nä å rä waigua gaturi kana gake korä ria atä rä rä kaä kanini ciatigä two no cio wä hau thutha å ciarä class 5 akionanga nä mathaa nä mathirire agä thiä thukuru agä tiga ciana å yå akorire gå tirä mwana na mwana nä athiä since 1995 those years na agä thiä nginya thukuru onake madamu å cio wä hau å cio nake aroiga ciana ciao igä rä ciathire Wairimå na Wandego no cianyu cioreire kå Kenamba rä u rä you are all in tears
tigane kuma matoro-ima mutumia ucio riria onire rugano rwaku ni akoretwo rugano rwake onake agetha riu akiuga nake ni akwenda aheo haki yake guka gukurora onake amenye toria kwira indo ciagwo igathi kaigwo handu onake mundu wothe ni etikagiria guthii kurora. You get a point? So that is why you are here tugwitite. This process ni kwenda tuthie a note higher tungihota nyamu iko DNA tumenye njeri ni wao na imwe muratu tuthikiriria agikorwo ni mwataire mwana 1995 ni inye tureta tondu tutikwenda gukahingiriria mundu niguo nyamu no ingitua gwikwo ikwo oro rimwe njeri etagwo nyina wa uyu wa muthoni ndamba we yumiririe ni njui wina ruo ndenda wiki uguo muiritu ni ndamurehe wambe umurore no mugeithia abo mugeithia na guoko uguo riu ri I think she's overwhelmed na inyuĩ mwĩkũ no nyende mũtũhoere tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ complicated, it's a bit complicated tondũ mũndũ ũtete mũndũ nĩ akoragwo confused. All right, we are tutirenda nyina wa muthoni ndikwenda tutue itua wa muthoni ndikwenda tutue itua ndenda rĩu ũhorere na nĩ wega it's fine gũkĩgeithia kũmũhag but Jerry nĩnjũĩ nĩũgereire maũndũ maingĩ and this time around we want to do it professionally tondũ nĩnjũĩ harĩ ũndũ ta ũcio wahanĩkire tiguo Jerry witũ. So we want to be very sober gwĩka ũndũ ũyũ. Jerry wa microphone nĩnjũĩ nĩũgereire maũndũ maingĩ ndeta ũrĩ o hau ũguo na microphone ĩyo rĩ aya marĩ oho na arĩa marĩ oho uge angĩkorwo we mami na nĩ wa tũranĩirwo 1995 ndenda aungane na timu ĩno because we want to do something. Ndenda warie, you know, I'm giving you a chance tondũ nĩwokire rĩngĩ ndenda I want you to speak to whoever na nĩnjũĩ mwaka ũyũ Ngai nĩwe gũtũteithia tũkona andũ anyu. Jerry. Alright, wakamwiria Jerry ebangĩte chalo gũkũ nĩ kũũru mũno, it's very emotional na ngacibu nĩ ndona nĩcioka kamũira twambĩte gwĩbanga ndenda we wĩbange ro rĩu na mbeca ciaku thĩinĩ wa kĩmanjĩka gĩa ciringi 400 na nĩ njũĩ ciĩho na nĩ mũkũhũrĩrwo thimũ na ndĩraga kũhũra thimũ thaa ici ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 565630 565630 ndenda we ũikare wĩna mbia cikwambia kĩũndũ next year na mbeca ciaku cia thigũkũ 565630 account name Ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe thaa ici na ihenya ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number 565630 account name Ndemwa K. All right, thank you Jerry. Nĩ njũĩ nĩ kũritũ ũkuga atĩa chalo witũ korwo nĩ wateire mwana 1995 I don't know ndiũĩ the way ũrĩa ndorire eyumĩrie. Eyumĩrie. All right. Wamuthoni mũirĩtu ũrĩa wonete nĩwe wĩaho ũrũgamĩte haha na gũtirĩ cira tũgũtua thaa ici nĩ tũkũgĩa na mĩcemanio ĩigana ũna no ngari na no twĩhoe andũ aya mekwo counseling no ngari tũgĩe na counseling sessions na nginya ũrĩa wĩ harĩa thutha na arĩa angĩ mekwĩyumĩria Ngai nĩ agũtũteithia nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo
mũthingi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Aria moe ritwa riaku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagiria othe aria makumathaga. Nitanagira na niye PK Karite na niye Frank the DJ. Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.